Yesu ai Yesu yaku edera yemeya Shamwadani hitumi Nikodu Iwameya Otide Kerutamwe Ndu Tuane Mora Wale wakwani Ciugo Yesu yaku itera Bishop Muniu na kanitha wothe wa Inter Christian Church na family ya wakafurana aria maciranĩirwo amemerekia aitu aheshimwa aitu aria mari haha aria thure guku Kiambu na MP witu kururia aini aitu othe na andu a Bici na arata a wakafura mwathani arogocwo ngwe ihinda riri gucokia ngatho ningi ni ndu akoheo chance ino ndugame haha ndungatire wakafura murata wakwa na ni ashirikaga na ithui no mushiriko ra witu pio ni kafura ndiamenya hara kafura ari kafura wa thank you ocho ni mo priesthood pio aini mundu ndatuaga na mushirika fio tono anine mieri 5 atari athoma kanitha wao kuringana kuri etitwo birthday kundu kuraino kwi harambe kwi maruta kwi launching kogo tungeba kuga to muini ni mushirika fio mundu aba gukirwo uguo no akafura ni mushirika fio na wakafura tomenyani na miaka tai 18 na rathi guthira oka wini ni agora kuo okire thutha witu ithu tuhurahurukite ta miaka iganona na tukigia ndugu nene muno na nitutungatire Ngai hamwe nake anandehe mucii ni njukite several times maitu yo hurukite haha ni murata wakwa a very cool lady odo Ciugo nini but very honest na ona muthenya wa maitu ahurukire I think ndari mutho wa mbere gukinya haria wa family ya wakafura rira majitire me thibitari nigatha mathi magatoro makone mamwao mochari we walked the journey together the family nyendete muno wabro wakafura ne model genuine thini wa kindu gitagwo rata he's a bit introvert but very keen and articulate tukiri arenda na kindu arenda gwika ni andu mata wivaga thini wa ria arenda na ria mena and so we have walked together tukoretwo twi members ya manyingi nake na finally kira kiana tunyitithania muno ni brotherhood tiga wini tiga hunjia tiga maundu mau mangi our brotherhood we have maintained the friendship biblia ugamena menya ukanyoro ukariruka murata gwata murata wa thoguo na nikyo de haha ndiroe ni nguka gutungata it has been tough time for me ukorona mami witu murwaru arorite mbere ya wakafura na torosa managia thibitari o makire hema muona ithu tukirora witu atagataine kau turatuga ni maitu witu Esther nyina wake gia itha wa Esther turari na mathiko last week Saturday wiki yake ninge turari na mathiko ma mutumio gwari thibitari yoyo it has been tough hari ithui muno andu a industry no ya ati na koguo ndiroe hihi nie ngukaji karethe na mubishop ungi andungatire ngia na hinya ngoro no ndacoka ndakora wakafura na maikara thira mutungatiri wa maitu maronire ne ninguka kuhunjia inde akiuga atiriri mombererire kana atiriri obarirwe no tabarirwe ruru no rwaku oharoka na wage kuharwo no guthi kurithia obarirwe no tabarirwe ruru no rwaku riu ure gwake kinya ni uguo githe tingiuke oharoka na ndiharo ruru ni rwau jitikiri nduta macicio maya tondu necessarily ndigwikirite ni kurara maitho maya makoro me magithomo na ndo the one mundu murigeni na macicio ti kurwara ni level of education
Toheagwo university after graduation. Wona mundu tara macicio next to you mwire githomo ni gia tuhu. After I graduate, don't want to work kill you tari macicio ndagitari wa guthinjo tari macicio mekirwo ni lawyers and surgeons. Etiguo na nirona riu nikio gwikirite mukimenye level na ndamba kuruta na kuu nikuo kururia. Nikururia. Mheshimiwa Karongo Senator witu ni murata wakwa ndamukorire media ini ndandikwo kwa kamemere ya mbere, a friend of mine, a great friend, mundu twaranageria na mundu tukiriranira. Mheshimiwa Muratha agorire wira-ini uyu wotarani na Ngai akimuthondekera njira ya guthie athongete kahora katikati yetu na hatukumwona nginya tuka mujumbe wa Kiambu. Njogwa Njoroge no anyandikithirie wira ria mbere kwa Inoro acio akiuma Inoro akidiga githika meme akijita ndathika meme akiuma gicoka Inoro akijita ngithie Inoro ndakinya akiuma agicoka yani ni mundu herithitie muno ujitagira wira kundu tararuta niki ndakinya ugathie no ni muthuri mwega tonda handu hega ni njiraga we nyita haha. My former boss Zulu Thiongo, I'm happy to see you. Ucio turire mdosu wa kwa miaka 12 akora kwa Inoro FM. Watu wamefanya kazi. Niko kena ndona rika ria winirira ri haha. Mheshimiwa Royce Kim and the rest. Mwige wa Njoroge, Ben Chemani witu. Ando hau kafere manyitiriire wira uyu. Na ndirariria handu ndiraja kuhunjia no kwari hanini tu. Twi mathiko-ini ma Mwaitho wa Esther. That andu aria maroka eru ni kinya mangihariria makingira field ino guikara na itio na wendo uria maratukorire tuhana. Inywe mwenjia Facebook na WhatsApp muroka na rugari ucio ithuĩ twethanaga ribarori na kubandika maratathi thingo-ini. Ukandika iratathi ukabandika ruthingo-ini ting'ania ni akuithitie turacamania tiboroa. Inywe mwena undu muhuthu muno muraingira mabuku-ini maya mukadeliver. Twamuthaitha tikira ikuheana itio inywe enyewe na muhe aya membere na muhe aria murakorire. No ndu ucio ni gutuma mukona wega ona inywe tondu mundu othe handaga ni akagetha. Waheana gitio ni ukaheo. Waimana ndukaheo nawe. We live by giving, and when you give you receive. Hujagia na kanitha wa Priesthood Fellowship Church. I'm the presiding bishop for now. Ginya riria Ngai arikiona kiarohure mundu ungi na nie ngihuruke tondu no ngikurire ogoro na kiongo kihana ti kwenjwo ni gutindikwo ni matuku na Ngai akirio mwega. Reke ituhoe. Ngai wakwa ni ngwenda kunyihia mbere yaku. Ndikwenda experience yakwa na ujuzi na umenyi kwaria umuthi. Ngwenda waria riwe thini wakwa. Ngwenda ugi waku ani ngunyiha riwe ithe witu. Ngwenda utuĩka ũcoro ũhuhe ngoro cia andũ aiteithĩke arĩa athinĩkanu marahuke arĩa matarĩ na direction magie arĩa mene mendeke nĩ ũndũ wa gũcua rĩtwa rĩaku Ngai ithe ona mũriũ na roho mũtheru. Amen. Ũtungatĩri mũniũ ũkirĩrĩrie nĩ ũndũ wa kwaga gũka na nguo full ciothe njeri. Ndiramenyete maũndũ maya mũno na nĩ sorry gũka kĩgongona-inĩ kĩiyũ iria andũ othe mehumbĩte niĩ itehumbĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Next time ndigacokera mahĩtia macio. Onawe nĩ ũĩ nguo ici nĩ nditũ mũno na ndiramenyaga haha tũtigũkorwo na hama. Rĩu kũrũgama haha na nguo icio ũkuma hana nyamũ ĩtagwo hot dog na ndohĩga mũno ndamenya ndikwamba gwĩkĩra. Nĩ njũkĩ na bishop witũ wĩtagwo Bishop Muthee, rũgama tu wĩke andũ ũguo ũgĩthiĩ na guoko ũguo. Thank you, God bless you. Na nĩ ũkũndeithia wĩ mwena ũcio gũthomera maandĩko. Ũmũthĩ ngwenda kwaria oro kaũndũ kanini atĩ waga ũũgĩ nĩ ũkũhĩgĩrwo. Na nĩ sorry ndinaririkana kĩama gĩa Thĩka mũrĩega hĩndĩ ĩrĩa mũgũkaga nĩ ingĩũkire no ndacoka ndona tondu rĩrĩa ndĩkorwo ngĩtungata mũtigĩkorwo mwĩko mũikaire thĩ na ndaikara thĩ mũikaire mũrũngie na inyuĩ mũikare thĩ ndũgamĩte. Nĩguo chairman harĩa thutha mwathani arogocwo mũrathime. Ũngĩaga kũhĩga gũkũ thĩ ĩno nĩ ũkũhĩgĩrwo. Ndĩrenda kũ-divert hanini kuma kũrĩ ũhoro wa maitũ na gũkua na nyambe njeherie mudi ya gũkua na gũkuĩrwo njarĩrie kanitha tondu twĩ nja ya kanitha twĩna mũtungatĩri haha the presiding bishop Muniu. Koguo mati tamasha kaya is like a church service. Etiguo
na koguo reke injaririe kanitha neguo ona merire kwaria haha ti ya mona ya mundu tari muhonoku tondu matua make mundu wothe tari muhonoku ginya thaa ici nekiritie miaka 18 ni hake ni onete ogwo ari wega iyo niyo lifestyle yaku ni sawa ni ndina thina na ogwo mundu haha wina kiremba thank you ni kuoha mutu ucio thank you ni matua maku mundu na nguo ndaihu ni wega you decided that we muriu thank you na thiwongerere tondu wagire guikara ogwo you decided na no ngahakire mwana magwiti matua ma mundu etiguo wewe na ihura rorikie ni riaku no wagi ni wamenyire ora wagiire ni ndigioka te ugomereria te ukaheo na thayo urukaheo ni riaku we muhiku thengi omereria bare ya kuhika tondu wa waugira ndu ona ngio kirugira rugiri-ini ukahike riu koguo bebana na hali yako tondu no waiguite bio mwana kio ngeregete guka kunjira wabici ati riu ni bishop ni ngirwo ni mutumia kwa muno ona ndireciria ndimute njikare ogwo ndoka ngurie ciugo ciaku cia muico ngimwira we ni waiguite Paulo okuma kambĩrĩria ni augite ungiona we wega tiga kuhikania na akiandika maandiko-ini we ukiona we moru muno we wi moru biũ riu kila kukira Paulo githio kihikania so babana na hali yako wakini tuotige Paulo said kwa atira te Paulo atagakete counseling ulioa no ni kweli tuotiga tiga we kigwa watu wewe shui ino hikanie leo ni haku wale na chance wale na ivenya Ndeko ukikata. Wewe ukiona niwe kuroria. Ukoko, mathina mau ndi koma address yo muthe. Na ni twari tete tuicio miaka mingi radio-ini na wa muratharira twakigana chance icio. Rira turaturaga radio-ini. Riu ni ngoragwo ngithima TV. Ni kuo nyandikitwo wira Saturday hwaini. Riu ri ungiaga kuhiga thino ni ukuhigirwo. Ungiaga kwibanga ni ukubangwo. Ranyita hau andu aingi murona mahana ta matete focus na mwerekeo titondo tiogi titondo tiagiteo titondo mari aguteo titondo maciari tukuhana ogwo ni ugi ateire hanini tu advantage yake kioyo ni mundu ungi and your life stopped there and somebody else took over na mundu ungi kukontrolaga because I believe wewe mwenyewe in your sober mind utari muri uno utari moroge we know how to make decisions here right no menya direka neguo diko hati oyo na ya eno ya do itude mwiri odo umwe ndiratwiragio horo wa kuhonoka ni kimandiko-ini ndiramaka muno ati mundu ra muhonoku ni mundu umwe utangigira mundu kigenyo utangioya ihaki negetheke mundu kiuru na mundu utangithengia tetagate muigai muhaka itoka mundu utangithembia itoka ria muhaka tonyie kwa neighbor mundu ukiona ng'ombe ya mundu mataiguanaga yorite amihundure ucio ni mundu muhonoku no ucio ni mundu na muthingu tikwihorerithia na kugeithia tukiyakumia ucogai twina hinga nyingi muno kuu na uthingu wa kwihore kwa utiganu wa kuhorera na guthinga na ndathoma maandiko-ini guthinga gutire gwaciara witikio ni guciaraga guthinga tondu Ibrahimu ndari muthingu ati ni witikio wa mutwire so the more you believe the more God can count you righteous muchamani wa thĩ kauga arekereirio ni mundu akerugirirwa mita igana rwari kaviago kakimwira ni rutonyu thiini thengia uthikorwo ihigo kururie na mundu ucio no mukore kanitha-ini agithoma ithoma ria gututongoria no ucio ni mundu moru ucio ti muhonoku mundu uria genuine ona no nyende uri mundu ucio ndukamwarĩria we murore tu nducio he look genuine no goithie thimu akuere no ne kana kene gakiura kahite no ne garume mahana ng'ombe arona mwana bio athiete na riko erage muhikire mena kifika ona kana karia no kana karia kana kihio riu itigone ekau ndona gakara rete riko titigone ekau nita muvira na songa ekau ndakwira atia kau riko mundu ina mutu mwaga agire gwika atia mundu muhana kugira gwika atia kuhita kana kariku ati wakora mutumia mukuru harang'ang'ana na ndurume ngoi marenda kuoherana ni ramugucia koigo mundu aratigora ucio cio urateke mani nguri atawira na tatigone iyo ocio ngori atia mundu ucio na ndarama
So the monoku. So the monoku. So the moru. Atuake makoma kagiana daisi gwere. Matire otomake gweka. Na mwashi mwa murathari haha. Na murathani we nituiguaga. No uga he muco ni gutwara bunge. Tugatukenie na kuga. Go and do it. Karogwe haha. Kororie haha. Go and do it. Have that motion. Nigetha tutige kuninana na cyberbullying. Have it discussed. But I want to tell my fellow colleagues here and members of the church today. Maundu make makoma kageno kona me manene acio magothituraga matirudu make gwika no erigirwo no kuno imukegwe na nikyo akavuka ugira wa jinga ndio wali wao wakega ni ukuriyo ni mundu ahoreire na nyuo maya coke aikoroki na nikyo thamaki wa Ngai kuma hende ya Johana mubatithania ne waria na makawe gwatira na ki wakafukwa ucio tuthamaga horo wake katika hekaya za Wabunuasire muthenya umwe wakafukwa thire chemist akioria ndo chemist mwena thukuma akiro muthuri atendagia dawa na tindika ya irio agithie the foreign dia gioka muri hegai mwena thukuma akiro urari hahaira na turakura hatendagia dawa ti agioka muthenya wa gatatu ndamugeithia mwena thukuma akiro we na ngoma we athiko ituragia thukuma ndakwiro riro kaingira hare gikoria thukuma tugakuhorera micumari mutwe na nyundo akiuga ni sori akiinuka the following day agioka mwena thukuma akiroge tire thukuma hatu tinde thukuma akimuria basi mwena nyundo makiuga inyundo no thia handi ya emicumari okugoraniria hamwe oguo na nyundo mutire basi mwena thukuma toni akorera na vireti ya nyundo na micumari matiri ni wana ndo akamarako makibatiro mahana ono go marago makigwika matingihota ona kigwa kumakagia nakyo matire kina nyundo ona mecumari matire coka hawe kioria wekaga coka uge oria ugaga they will not do anything. Oh my God. Ephesians chapter 6 verse number 8. Is it 8, Bishop? Ephesians na negotengera muno 2. Ephesians chapter 6 verse 10 eh? Yes, 10:11. Uhoro wa kurigiriria ni atiri giagai na hinya thiini wa mwathani ni inywe ndirera mukihotithagio ni uhoti wake ni inywe ndirera giagai na hinya thiini wa mwathani mukihotithagio ni uhoti wake wiohe indo ciothe cia Ngai cia ita hold on pastor getha muhote gwitiria mawara ma mucukani ona ni oguo mweohei indo cia Ngai ciothe cia ita na indo cia Ngai waigwa igito ciothe cia ita ikoragwo iri igiri gako ka uthingu ni kanini na ria nene ya witikio ukorane hau niki gatuma uthingu kanyihe ni ndugakige no ya witikio nene tondu uthingu ya nene ha tutingithikinya wira tondu kurutera andu matari etikia tutingerire tina neighbors tondu tia honoku tutikihaini taya mainaga nyimbo cio muno rike kahinda ni guthera koguo tukaingihia witikio ugatutua thingu icio ni cio ndire marabatara mwiyohe sa James nikukuhoya karatathi gaka koge ka muico kundehera inde akihunjia te ndangathe KCK 551B gari namba KCK 51B 551B iratuka auctionia ni moka marenda guthie nayo utuka hau muiguano manengere gathendi kao makihunduke na ndukarehe kangi ucio hingiriirio eterere turikie now gitumi gia kuro wiyoe oya indo cia Ngai cia bara ni tondu guo cia Ngai cia bara tocio ikoragwo kuo ni kuri nguo ingi ungihumbo uhane to tariwe ni kuri nguo ungihumbo ni murata ni kuri nguo ungihumbo ni muthuri kwa nguo ungihumbo ni mutumia kwa nguo ungihumbo ni society kwa nguo ungihumbo ni community kwa nguo ungihumbo ni situation ikugarure completely from what you are na igucenjeria destiny ya kuria wathiaga na kiria wari utuike. I can see it and we can see it and confirm it in the Bible. The book of 1 Samuel, chapter number 17, verse number what? We need 32. Bishop Munio, we are going to read a little bit long text, but you bear with me.
Thank you. Samueli wa mbere 17. Thome muhari wa 32. Twambiririe hau. Na tugutwarana nawe kahora Daudi agikira Saulu atiri. Dekira please. Daudi agikira Saulu atiri. Ngoro ya mundu ona uriku netige kuringika ni undu wake. Ne nie ndungata yaku guthie kuhurana na Mufilisti ucio. Nake Saulu agikira Daudi atiri, we ndungihota kuhurana na Mufilisti ucio ni undu we uri o mundu munyinyi, nake atwikire mundu wa ita kuma ari o munini. Tathikiriria unyiteire hau tu ne tuguthie na mbere. Daudi ni hariria guthie kurwa na Goliath. Na nyujo hau ne mwero kana ru nitwe kuma to Sunday school ara na alone tiguo. Na ni mwe Daudi na Goliath. No amwe anyu haha ben Gitahi matire market deep komenya rugano ruri ruhana. Saulu ari muthamaki wa Juda. Nake Daudi ari omoro wa Jesse. No kuritharithagia mburi cia ithe githaka-ini. Na muthenya omwe agitwo ni ithe. Akirwo tondu kwe bare toire na haha. Na aria nyokwa othe maturaga Jesse-ini yo. Na Jesse-ini ni kuri ugwati tondu kuri mundu etagwo Goliath moru muno. Ikogwo kuwa irio ici na megateno ya kuhihio uthio rore aria nyokwa uria mahana Jesse-ini. Daudi agikuwa irio agiathika akenyiha. That's point number 1. Agiathika akenyiha. Hau ni tondu kahinde gikuhunjia akinya bara-ini haria Jesse ciari na kambe. Kiria kiamo makirie ni kuigwa mukayo wa mundu wanagirira. Augaga atiriri, no wanyu ungiuka ahurane nani anjuragare ithu Afilisti tumutungatagire na ni ndamuragare inyu Israeli mututungatagire. Jeshi cia Israeli ciaguo guo igethugumira. Daudi riria arorire kiona brother ciake a Eliabu mehithite handu mundu uria akianirira agikunywa muthigari moke muria mundu uria ungiuraga mundu uyu angineo ki. Akira muthamaki augire akamune nuthio thamaki wake na amuhe mwari free atene ruracio na family yao ndigacoka kurehe igoti. Akigera muthamaki ndi haha mwira ndi haha indo icio iharirio kwete mutumia wa free. Daudi akiuga sawa atayarisha hiyo vitu yote hata huyo bibi niko hapa. Muru wa nyina amuigwa Ciugo gwa keja kumukuma atimura we wathukirio ni mami gukunania urona arumi agima haha magikoma mundu uria aria na we ugathira koko Ciugo goro kimuhura. Muru wa nyina akimuhura kimuria niki ndagika niki ndeka akimo intimidate muno. No Daudi akehera haria muru wa nyina arenda macokanirie ndatoige kinyira Saulu. Daudi erire Saulu ciugo ici, we na andu aku hatikage mundu kumaka tondu ngoro cianyu itikaine-ine tondu nini ndikukorwa na Mufilisti uyu. I don't know ndioi nie ni undu uriku mbere yaku nie ndioi ni bare rikurarwa ndioi ni kikirungi mbere yaku ta Goliath. No ndoka gukura undu uyu umwe warogama na ritwa ria Ngai sunororita na uriheana uira. Daudi arogamire agithoma na nikwenda kumuririkania tu o hari ori no rukwite ngoro no ri orakarite no ruthinekanitio tacokie meciria thutha riria wari nda ya nyukwa uririkane ni Ngai watumire mamu wanyu reke umite mbece baba wanyu akauma Gatundu South kana akauma Nyandarua kihi kiu baba wanyu riria ari kihi athakaga Nyandarua na Mubara mamu wanyu mbece kaire kana rugama mbirikani Ngai ni oi uria kanyitithania ndoya tondu nuthu mwe yaku yari na nyukwa nuthu enge yaku ito ni thoguo ndona matio-ine tanjagia gwika mathabu mau agikurehe na akegirio kwe mutumia atuikaga mutumia mugima kinye meke 13 ya adolescence akajia kugia ciana na iria ta ciaraga ikaigwa mwiri ihanya hinya wa andu anja uria umaga thiini wa kio mweri na we andu ataraneirio na aria maumire we andu athire kuri aria mathire na party na no brother ciaku na no sister ciaku ciathire na obi na we kaya gitumokorwo kuo baba wanyu agigakinya kuhikia mamu wanyu ndabethia atwirite mundu na mumunyaga ciora nyingi he ciora ciahitukanire na thoguo na ndwathire na kuu wajie gutara mawega ma Ngai utanjitie na ngari na migunda na nguo
Daudi arugama mbere ya Saulu amutaririe ciugo ici riria mwirire wewe munini ndokihotana na Goliathu amutaririe ciugo ici neno niyo itagwo CV ya Ngai. Daudi tathire na hinyonge athomire CV yake na Ngai. Niyo nendo cokime cira makutha hanini uthomega CV yaku na Ngai ati Ngai no wagiririe ngwe mutino-ini mona kire aratakwa ati makarwara mukingo magakua tete haraihu muno no ndu ucio omeki no ni ndiameria ndawa ti guthinga jaine icio munya mucionekagira ri ndire mwagi jaine ti jaine no wanagiria ngwe kuri morageto na reverse process ne kunyua muno na wewe tweria munyuire-ini tiga no hareta kari ni harena ritwa riegari jaine icio cia gukugari urio mutiti no ni agiretio kwe waritie gwe kugwandikaga CV gaku na Ngai Daudi ya Saul thikiriria niĩ rĩrĩa ndũraga hingo ciothe ndeithagia mbũri cia baba Bishop thomera ndeithagia mbũri cia baba. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ niĩ ndungata yaku ndũire ndeithagia mbũri cia baba na rĩrĩa mũrũthi kana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba yanyita kagondu karũru na rĩrĩa mũrũthi kana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba yanyita kagondu karũru ri ngamirũmĩrĩra ngamĩgutha ngamirũmĩrĩra kanua ka nduba kana mũrũthi ngakaruta kanua na rĩrĩa yenda kũndũgĩra rĩ ngakĩmĩnyita nderu ciayo cia mũrũthi ngamĩgũtha ngamĩũraga niĩ ndungata yaku nĩ ndoragire mũrũthi na nduba cierĩ na mũfilisti ũyũ rĩ ũtarĩ mũru nake agĩtuĩka o ta ĩmwe yacio Come on, say hallelujah. I imagine mundu aratara maundu maria Ngai aneka agetikio na mau atekete ni egwika Ngai angikorwo ari na ni kaibaga ona gũkũ kũngĩ ndĩrathiĩ no ngathiĩ Ngai warutire gĩthae gatundu gĩthĩ-inĩ kĩa mũtu na rĩu nĩwe wĩna rĩtwa bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ kũndũ ũgathiĩ Ngai ũrĩa warutire Mũigai Kĩmende Ngai warutire Kĩgia kwao Kĩgio Ngai ũcio wathiĩ na mbere kũririkania Ngai no ũgatuĩka kĩndũ na gũtirĩ mũndũ kana ũndũ kana gĩkundi gĩkagiria ti Facebook ti Instagram ti WhatsApp gũtirĩ kĩndũ ona magwĩkĩre njagaũ-inĩ kana uinamanĩte wabere njaga ndikana kumakiona ri andu aya othe murona ha gutiri utari njaga ne ngui humbirete ciega ciothe iria tutagwetaga na kanua mbere ya andu ciothe higuku ni gucikirira tucikireire tumezinyamazia tu ona rĩrĩa wera tutathi gwĩteithia nĩ tũĩ hatirĩ ũteithio wĩ kĩoro ũrĩa wathi gwĩka nĩ ciugo wagerekerera ndũkoneka wĩndũrĩka otige ndũkĩhithe ona rĩrĩa twathiĩ ũhiki ona twĩna mabishofu tũkĩnyitithania hiki na ithe wa mũirĩtu akĩrehe mũirĩtu akahike nĩ tũmenyaga athi gwĩkwo atĩa tunajua ona ithe kĩmũnene nĩo yathiĩ kũ ona tigai gũtua atĩ njaga tarĩ ũndũ mũnene iyo nonsense taka bure kabisa Edia karine. Atoke tu kore ha ona kwate. Te fires puti to no aposto no modo itakare utoko ina. Eto. Ai. Atatu to kanitha no athirira mugore utoko hujia. Wathira handu thi haria. Kicoki ugite matura ni maingĩ. Kairoko mani akorwa coka. Stress za nini? Watu rukamera Ngai wari na niĩ kangima ukirahana niĩ thĩka na gatagatĩ gaka kwĩna andũ makuĩte ngeraga bara hwaĩ-inĩ ngona mohoro andũ 30 nĩ mathirĩra Keno na nĩho ngeraga na niĩ ndikuĩte wĩogirĩtie ngweri ona kũrĩa nyendaga gũkinya rĩ ma no ngakinya no
Mogoroki wa metwe. And me, as a trained psychologist and a teacher of psychology, mimi ni mwana psychology. It is true. Kenya, we have high level of mental sickness. Mutumia wa thodeko. Leo rai. Na Kiambu na kwa reading suicide na homicide na murder. What do we do? Ne kama ya kwengoma ihado. Na ngoma yo ndini na kwa na dawe ni na kwa na kwaria. No ithui tondu ndire na ndana na ndire Godfather na mukwanjo na ndire worship ngania oni gitida ngikuga. Ndire na reference. Araria ni wao. Ari wao. Togo kura tume wira-ini koina ite cia thirikari tungiruta wira through appointment without being elected. Na tuteithia harä kuhota but turi a we wao we family riku kwao aje and we have the capacity. Gayaro tu igwira tha Saul akiona capacity of David and he knew muduroraga muruthi Bishop Muthendi kana ona iro maiki eki hari uri ndimu makie uria Saul we gwika na ndarikia hau ni no kutiga kuhunjia ndakiria hau mundige nyiki muthiri mai nake Saul muhari wa 38 nake Saul ate Saul DJ gwicira ina thina wa ukaha bishop ukaha kuhiriria garuya kana garuyo twiki undu do the necessary kuvujika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ukali tutanyorosha hii kitu. Thank you. No kinya juki ogutenda kuga. Asante. Lazima tunyorosha hii kitu. Nake Saul agikihumba Daudi nguo ciake. Bishop Muthendi Riria aiguire mwana kioyo ena capacity akimenya I will tame you now. Jogu wa jorogari ni ndugwitiki. Jogu wa jorogana nyawira ritwa riga na hindi gukiire but we will finish you. To finish you mutu. Adudu cio the one ga andu aria tatamaroki handu about somebody tima mwake. Let's finish this person. Ketoni ne mundu uyu. Mundu ni eguthie muno. Riu ni ate itonete ma. Mutukatira hana tara pikia thondekagirwo kihiki. Na gikauga kina ri ona ni riake. Ndirakora na wandu angiathi ngugukira Ngai ona matitagirira kumenya ma. Ngai ona ma huko guo kanitha. Wekoraga wiki nginya mutumia waku agetikia. No kikiriganirwo ati ona nyombaga iguthikiriria ona kono muhunjia wage na scandal. Please thikiririai kwanza. Kurathiete ati nigetha kioguo. Tukiri na ari aitha witu maumaga muciake ukakanitha na intention. Ndathi kugeria mundu ucio. Nguega kinyio maru. Agacoka goka ite cia mbere agatenguka. Na we mutungatiri we haria. Na we mundurume. Na ni urona. Na ni oe bio ukicukira Safari Park. Stage yake ni Rosabu. Na ni urona bio. Ni kina kifao kia Kasarani. Ni urona. No, geshapi hatira hando hekura mundu ni arageretio. Mundu ni aragera. Ana mutije kana tukiri arume. Ati na hiri mwiritu tukiri na kihiri. Hayo kutoka wakati tuliokoka. Kila batara ni hatu katari geteo. Keep your distance. Tuli arume keep distance. Mutumia wathira kwa Elisha. Athie Elisha ora wakire Elisha nyumba. Riria tirwo nigetha arathirwo mwana Biblia yugaga oka ndaingirire nyumba arogamire muromo-ini tondu ona munabii no ni mundurume no uyu ni uriri na ndi mutumia mareirie hau kumuranga ya kumia mundu wa Ngai kumurara ucio aire tu athikoici ni mwaria nginya ikariire orere pastor mbana semtimici aikariire orere uri kayo Ruthu erirwo ni nyina ati uthio kore atakwata Boazi omuguoria maguru ukome hau no ukome hau riria ari kuigua ri no na ni weri ni ari kwariria ta imagine Ruthu akomire maguru na ndeherire hau ari na rithe witu menyerera ya ito nduwiriro ukome maguru-ini we utambire nginya mutungatira ukora mutwe na ndio ni area eho ne temu imundu uyu agekoyo koja rorere ruito gutiri mundu tare PhD etoka pull her down or pull him down. Saulo roho wa Saulo akimenya reke tutemu Daudi
na mundu enda guku fix ona wiki ata no guku fix wakiri mwathire igoti-ini America wakiri oikaine ari non lawyer tore twe mundu ta muite guku kana Kristo beta ara mundu etigagira na gatia aikira igoti-ini kora judge utuite itua ria kumu fix akimwira cancel. Are you ready for the case? Akiuga ndi ready. Akira mbere ya tuigo cira waku na tumenyera wi hariirie tamba utuhe formula ya kuiga njogu firiji. Wakira kiuga simple ni uhingure firiji urute indo iria ciuma kuo uingirie njogu coke uhinge. Akimwira thank you counsel, you are right. Akimwira riu ri ndege yakuite maturubari 52 remwe rikigwa yatigirwo maigana. Akimwira that simple 51 you honor. Akimwira thank you no amenya akiri. Kamwira riu handi no horo nyamo ciothe ni cieto birthday ya muruthi na ciothe ni ciathie nawe mwende okire ewe mwene riku wakire kimwira ni njogu tondu firiji. Akimwira you are wise counsel, you are right, you got it right man, you're good. Kamwira tuendelee with your preparation. Akimwira he mutumia mukuru oraringa ruwi na ruwi ruru rukoro ruyuire ng'ang'i ewe kati aringe na ndakue. Wakire kimwira you honor no nginya aringe safe vio na kinye mwana uria tondu nyamu ciothe ci birthday kugora ng'ang'i itire kuo ona ng'ang'i ci birthday amurothi kugo there's no gutire ham no wakire mugi no mundu twitete o kunina no ri kunina jaje kimwira mutumia ucio bado agikuire oragirwo niki wakiri kimwira no gatwarirwo ni mai kimwira no na ukire ta hariri iturubare rĩrĩa reketio nĩ ndege nĩrĩo mũgũthire mũtwe mũndũ nĩ harĩa woheirio wota kwĩra wĩ mũgĩ no mũndũ wĩna thĩna nawe nĩ harĩirie harĩa akuoheirie you'll finally lose it. Ngai aramũhonokia kũrĩ maũru marĩa moragi wa kanua huho na arĩa matonyagia mũndũ mĩgiro-inĩ ona arĩa magũtegaga nĩgetha ũthahe na mĩario kana na gĩko ogetha ũranwo na Ngai. Leo ni ndiye gwika atia ye no hege kota ni guonete haria ndiye kina kina muhothi totoka kairetu ni kairetu yuka kuja tuhubiri kuja mami va viatu ama kuja bila huku ni kusafi huku ni kuradhi panda hapa juu pandia hapa wewe ni kijana panda tu hapa wewe yanga mimi ndo yanga tukamake acha nisukuke hivi mimi ni mzai ndio naona Daudi nikiona kadoda here Daudi haha ri anyitwo ni Saũlũ erwo atiriri riu thomera nake Saũlũ agikihumba Daudi nguo ciake. Saũlũ akiruta iratũ agikira Daudi ikira ici mũriũ uhote bara wathi bara athi muti he igoti ti mundu rake igoti haha metho igoti taria metho asa kwenda igoti nene metho riko igoti ndakara mohe suka aya rehe ore museke ndagiraga kana ndagiraga rehe igoti riu nete yokoti akimwikira nguo ciake tarora teke oka garuya do the necessary niwe Saũlũ haha ni akira ndona Daudi aya kofia ya Saũlũ ti kofia ni gituko kira haruka mutwe wothe riu tukimwikira ati na ramwira atiriri ndakuhumba nigetha wathi bara ri ndukago ndĩrenda ũrĩa ũkũhota ndakuhumba ũhotane kĩtũhumbĩre mũtwe ndũkarathwo agĩcoka akĩmwĩkĩra ngũbia ya gĩcango mũtwe ningĩ akĩmũhumba nguo ya gĩthũri ya gĩcango rĩu nguo ya gĩthũri mũtine kĩondo gĩkĩ akĩhumba nguo ya gĩthũri mũtirore haha gĩthũri-rĩ ita hau atĩ ũhana ũguo Daudi ndũngĩrathwo na irato na teoki nake Daudi akioha rohiũ rwa njora igũrũ rĩa nguo icio. Daudi akioha rohiũ rwa njora igũrũ rĩa nguo icio arabu agĩitĩka kũgeria gũkinyũkia twende mami sasa kwa vita twende huyo yathi baraku asa mwili tu ruwa no ore oe timunine ani no nake nene kiekwo Saũlũ arorona uyu athi bara ne kuhotana konina uhoti wake na kumuhe nguo haha hena andu ahumbe nguo itari ciao wanyitirwo tuma kire mwecimu mwega kire muteti mwega corruption bali mwalimu mwega goma bali muhunjia mwega shaitani kiyuka bali muhuri wa biashara riu na nyanya ndukietia
wanyitirwo kiro ke tumuhumbe nguo ukihorwo nguo na rugi tuko gikiri ukajagetherwo matuini na hatoitho nikiro na maitho maku gutiro tumwega mona atondo tumwega ukiandika wamo tondu maratorikaniria nguo-ini yao ya Sauru ratukaniria nguo-ini cia Sauru ona matu maku nduri wega ukaigua wa Sauru nduri wega wa JJ ukaigua tondu matu maku ha gucomokeire ri kwena ria ya Sauru kogo you are seeing evil and hearing gutiro mwega ona kile wena kio ndori na manakio Modoro aragira president wa tene wa Egypt wetagwo na andwa Sadat atori gotine rire jaji ori uramurageire ki tondu amafuku marendekaga mariko the children of our neighborhood no wathoma asa Modoro aragira mwandiki wafuku wa Nigeria ori wa muthecera ki augire ndiendete sare cia kira defendaga nire kuri mwa wathomiro kigwa riri ndio ndona mafuku make ndeko macie Sauru mudondo mukunike reure ukikona kinya kanitha gukeino wona mundu rugamitio guo tikwenda ni nguo cia Sauru Hedo karo yara ina hetego sai mwathani wona mundu ikarite ni mavazi ya Sauri nguo cia Sauru tirekaga mundu athi kwataniro hihi ukigwa ni kwa athi kwataniro gukinyokia tutarora ona bwana kai inakinya kirato kimwe kireta kana thutha tani tuthimami raguo ici no kigoce nacio no kikorana thaiwe na ici kama hetagwo ruthoro you hate everybody kwetea unyararita everyone kweigua no we you are top of everything uthie kanitha na ngwataniro na aria angi we wagirire guteithio ndo agire guthi guteithania you are princess you are a prince go cia Sauru you never appreciate anyone akoti ora appreciate one we so go cia Sauru nduri baro gathi wari muini mwega ukiguthukirwo tu mundu no ahiti na atore fanga tumuhure ngithikati kia Sauru karigwo niki arainiro rumwe rurathira ruta nguo cia Sauru mundu ari muhunjia mwega gwathiri atia ni sa nguo cia Sauru matuga jana tukigekiro nguo ta ici ruta tondu tuonete ateti magiukana magathie ni tuonete macerebu magiukana magathira thaka ciairetu cigokana igathira atumia orana hana ndireta maitu mami ora onjirira gabacity ha mami tarugama rugama maitu wahana ndo kathi mami rugama tu niona maitu uyu rugama kama mino kinyo ina na kinya reba gwetha mukwanju garu yo ndumuhega cira tarana maitu ucio tarana kinya gukira ambira ni ta ndege ne kwihaniria gukura ni ta ndege ni ta hena kinya pairu turuga we are ready prepare for take off cabin crew check tarora mokire no kinya maroka na garu ya ta murekio ke no murona gwaroka ucio kuhete thiaga au kwende kinyaga aikagia gwikia wene na rwere oguo no rogamira hau maitu ndikorogia muno oyo oguo hana kwende anakia kwao ahitukaga makoga ayo oyo na riu tarora yore hana na tikuhurwo tikurerwo tikurwara ni matuko matite kama vyo matuko maito na nirona riu oyo thank you mpendwa thank you for reading the past maito no yonera kindu tondu guciara ti gwikatia thank you nani na warathima thank you na kwa warathima kana haya turera kumiro ithuothe ni tuone nie coco na kana no raya tuone no kuoya muno ni ndirahunjia na coco na kana tuone no kana ni ciake na ni ciakwa coco ciake turagea no guo bas tuone no raya muno coco no rekire kihunjio giki waya kukira no kuhunjia wa ikaharathi atia ni no andu ari manyonete ni no netwo ni eri tarorai maito kinya pita tutarona ona we mwana wa coco kinya kiboi socks urona imaito kinya gwetha muhuko kibeti give me your bus kibeti kiu kile na kiu ya
ya na murana mutumia oyo kwe matuko ginya ndacirwa gikibeti aharukagia haha na guko kwa ikarogu tarenda kumbuka ate negosi ate kuruga kamutaro kena mai nitago shafati tuwela mai na riu ni oyo nona riu haha ni hokwenda gukwira atiriri utana kinya haha hakorwo ni gukira ri riu uranyita kibeti ri weya ure kucia sawa tondu thutha wa mwitio wothe no thaka wa uyitu marigiririo ni ha muthira wina dimandi ona tukire kimathi kama ya kuma iri maini ni ukoro hoetwo namba ta 10 tone we oraria no turorete ha one day ona dikwenda ikare riwaini kwenda kuga uguo mucoki haria mami ngendaga oni ngwendaga wikire mukonde kwa hindi wari matuko macio ati kimwena wa kwanyu niwe woigaga nie anake matuko mau kathukuma nginya kwa ngirie mu na maguru na ndathi guthukuma ciringi imwe na ni oyo riu ngithukuma cigana ona 10 wanyandika no ciana ciaku ni cia guthukuma ni cia wathukumirwo ni ciana ndokiuga marathimo oka maitu rathimo inyuothe thank you mami thank you very much kwenda ile turame haha maigwe kwaja Jordan todo ni yona gategwa niki gekewanire kwa hindi Jordan yugeka niki utora thibitari oikairio oguo na ngari kinya uhana nigetha ucokanio Naitana mwakinya haha uri ongi mutwe mauge hape koko Kohera thuga gatia mwanake uyu kenagia Ngai mukombi matuko-ine maku mwanyinyi moyo wa matuko make maria ukaugaga ati mwiri uyu ndingenda uhoro waguo ati mwiri ugakuritohera imagine sipisa miroge muigai wa njoroge ati kwa hindi ndahi igatuika murigo ndahi wagoro ni gitono guo kauga no angotha ni gitono ruho rwarikithania mirango na ruho rwahuhuka no hurithania murango kauga ni araika na manjira reke ngahuruke werago cucu ni murango before those days comes Daudi akuga Bishop Muthe Daudi agicokeria akira Saulu atiri Daudi akira Saulu atiri ingihota guthie na ici ingihota ni undu ndiri ndaciegeria andu aitu nake Daudi agiciterere akodwo bito wi mwiti akodwo bito wi wa ruthuro akodwo wa wendani tiga kureka ngoma kuhumbe nguo yothu ugai thutha wakwa ndiguthie na ici ndingihota guciikira auga ndingihota kumenana ndingihota kugira mithaiga ndingihota gwika uru muruna wakwa ndingeita thakame ni hagia thuri ha mekuga ndingioraga mutumia wakwa ni hagia na tumia mekuga ndingioraga muthuri ona waigua ta wekirwo nguo ya kumunina ri uga ta Daudi ici nguo ndikwenda ai kato tangi kana kaire tu ka practical to twarane uguo we no kana tare nguo wa ruto uguo we ha ore hoiru ro thoro mwete o tunyani corruption oneane na kou nake Daudi agiciruta agikate agiciruta mutithikeria atumia harabesta ndore mwana wana irofikana wathika mere ndoreha ndore uguo mutumia hano harabesta ne kugate goalkeeper harabesta ne wathika United left winger ne wa Kagemi United winger wana mwena ora wa right athakagira kurumahia midfielder no akaduturi ugo ne timu nyingi jo ya thaki magathondeka harambe nuko mundu urona hau murigania very smart no ni harabesta juere ethondekithitio ni githae mufuto ni muigai bra ni zuru high heel isiana cio ni karungo
Mogathe ĩyo ĩmatũ yerĩ ũguo rona nĩ Sir James. Yani kinya arongi ũguo nĩ arũmia igana maikĩtie guoko haha. Negatha nduĩke ũrĩa ndĩ. Moshipi na wa Esther. Kehejo na mwene pete. Ile sitaro na maitho nĩ kĩgomo. Yani mũndũ ũcio haha no nĩ harambe. Ekoguo ũmũthĩ we yaũre maũndũ maya. We yaũre. We kanitha-inĩ nĩwe ũhorithanagia andũ. Ciama nĩwe ũhorithanagia andũ. We na history nĩwe waninire kena. Nĩwe waninire Mũsamaria. Ndũrete kũnina heroes. Andũ matikanyitana weho. We yaũre. Kinya kamĩtĩ ya mathiko. We na thĩna na andũ acio. Ani Lawrence nĩ arĩaga mbia. Nĩ arĩire cia kũna. We yaũre ũndũ ũcio. Appreciate everybody. Eta andũ othe. Atĩ gĩa na ngoro njega. Ikoro. Tarora ikaige tugakwa nega soko ria kauma. Karuta ngenda life ĩyo. A free life. Ndora hinga icio andu matigakuone nĩ thirĩ na tunyani ũrahinga nĩ rũkũngũ. Ndora handũ tangĩthiĩ ndora mũndũ ũretigĩra. Tarora kaige tugakwa kama mimi ebusukuka hapa bio ukuje. Bwana tarora free. Haya vaa hizi vaa. Nĩkĩrĩko kĩragiria tũhiti. Kĩo kĩragiria tũkore ebusukuka bio harakisha. Inamenya mano. Ebu gari yaku hapa. Ta godhera mundu shiteke. Kiratoka goda. Gonga teke. Goda. Tarara. Ketigete fadhi. Ona toke gikira nako. Nona wekira kinene. Utirageria ngoma handu. No mwikire na ngoma. Ikira murakaru nyumba handu hagukena. Ginya ukiona TV nene yaku we murakaru. We mucie we murakaru. We fara we murakaru. We koifade we murakaru. We fegi we murakaru. Hitire higo ngoma o ire gikeno mundu athakaga gaita maithori. Gikeno gikiromwo. Ithenya ria gikeno kabuti ga sauru. Ati umuthi no wike muthiriti gwo. Na no ikare the haria aracirirwo. Ona ucake mucako wa kumunina. Muthenya umuthi roho cio rokua. Andu abese murwendana. Ati thina we kuria we gwaku. Turoheria mihaka ya dini. Mihaka ya ciama. Siasa nĩ irathirire. Ona mihaka ya dini tukonda tunine. Ni andu a priesthood na ndaheo githomo kia interchristian. Ne bishop ona tuona no thiu. Tondu bara cia dini ithuĩ tunine. Leo urathi kinya mathiko ma Catholic kugakora mufeani akuhe ithoma. Watu wamekuwa wazuri. Tondu tikimenanira faith yakwa. Aca no rawĩtĩkĩtie nĩ tũtikimenanĩra. Aca wakoro hoya gwa tuko hoya muthenya tuthi wĩra. Akohoyaga wĩnjaga warikikira nguo tukionane. Akowe wa ũndũire mĩtĩ nĩ mĩingĩ ya gũthĩnjĩra ngoiba. Kuua kahiũ na mbĩpagia maringa. Ũthuri nĩ kahiũ. Na rohea. Tumundo rakoria. Fanya itikadi zako na maundu maku. Muthenya wa mũico ri. Bishofu tugaga muthenya wa mũico we. Rĩrĩa mũrĩa ugĩte ngano na thawani ikoranĩre ũgeka atĩa? Ũgathathaura. But for now, ndarĩria ndora mwĩ kanitha. Nĩgetha tutikanatorio muthenya wa ũru. Kaire tugakwa njokerira tuciokwa we ũthiĩ. Ũthiĩ we free. Gerera haha nĩgetha andũ mone mũndũ e free. Ena nguo ciake ũrĩa akoragwo free. Tara thayo wa ngoro. We humbĩte ciaku. Cia ũhonokio. Kwenda andũ. Gũtĩa kĩgongona. Gũtĩa arĩa akũrũ. Kwĩnyihiria kwamũkĩra arĩa mena iheo. No ũrĩa wakũhĩtũka ũkamwenda tu. Ũrĩa wathakara gũgũkĩra ũkamwenda tu. Ũrĩa na hips na gũcakũ hanini ũkarĩaria ũmũkinyĩra no turũbũrũ. Yani tarara kana kau. Ngari gĩandũ njokeri kaithĩ tũkauhara kauma. O ũguo tu kwana zake. Kana ũrĩa karathi. Kota ngĩenda ũguo. Sa. Na kena indo. Kena kanyamu. Pastor sa. Katutangĩikara ũguo. Njogu ajoroge. Katutangĩikara ũguo. Ngoro nditũ nĩ cia kĩzuru. Kĩrĩa gĩaku na gĩtigatuĩka gĩakwa.
Korea thia kanitha kana gitikio akora urandumira thoguo niki. Why should I hate you? Why should we fight? Bishop, ithe dia hukiria andu aku. Ithe ni ndigucoka Nairobi. Andu ayo tugo nao. Mangiagira kanitha-ini mage bara githe twakena. Marute nguo cia Saũlũ. Gutiri gucererwo ni ngwataniro. Toina nguo cia Saũlũ ngwataniro thaa kenda kinyaga 10:30 ni kurituhirwo. Haha igoro hena mutumia mutungatiri. Haha igoro kuita muhunjia. Haha mathaini ro. Ndani ucurĩtie athuri a kanitha. Ona tuga atĩrĩu goca itubĩte iria-inĩ na ndũkiuma harĩ ũri. Saũlũ akuhũrire nguo ka. Kwaja itimũrĩa Saũlũ ndũngĩthiĩ narĩo tondũ wakinyũkia rĩthecaga thĩ. Okumania na rĩtwa inene, ngumo nene, mũndũ warĩ mũthaka, mũndũ ũngĩatuĩkire. Ũgekora wĩ wa tũhũ. Tondũ mũndũ gwĩtwo Samson atuĩkire. Ona arathĩtwo agatongoria Isiraeli, ndatongoririe. Johana Mũbatithania Biblia ugathiĩ nĩ ibuku rĩa Mathayo. Andũ arĩa manaciarwo nĩ aka, no mũndũ ũrĩa mũnene mũno. No tarora akuire atĩa. He died like a robber. Tondũ mũndũ utamenyaga kĩrĩa etĩkĩtie. Aratũmane njera. Atĩ thiĩ mũrie Mwathani kana nĩwe. Kana tweterere ũngĩ. Na hĩndĩ ĩyo Johana nĩwe waugire onei gatũrũme ka Ngai. Na akĩmũbatithia kiugo mũgambo wa igũrũ kiugo nĩ mũrũ wakwa. Na toguo wiki Maria na Elizabeth mageithania ciana cienda. Johana nĩamenyire Jesu. No njera akĩrigwo nĩwe. Njera akĩrigwo nĩwe kiugo thiĩ mũmũrie kana nĩwe. Mwathani acokire kiugo kĩmwe. Kogotano kĩu mini ũroka hengwo nĩ niĩ. Kuma hau no kĩongo kĩarekirwo. Don't live a life of confusion. Akorwo mwĩtĩkĩra ndũĩ wĩtĩkĩtie kĩtigana guo. Tia kũhena Johana. Ndũĩ nĩ kĩraria ũhoro wakĩo. Abatithia Mwathani ũguo. Na nĩnjũra mwanyu nĩmekundi support na ngĩmarege. Rĩrĩa andũ manyarara mũtungatĩri, manyarara athuri a itũũra. Itũũra rĩao nĩ gũthira rĩthiraga. Mũngĩnyarara mwarimũ, mũnyarare athuri arĩa matuaga macira. Nĩ mũronire jaji mũnene arĩ hau mbere gĩtomaraga. Akiuga nĩ mũtũgĩire na macira igoti-inĩ. Nĩ ũndũ athuri manyararirwo gĩcagi. Nĩ maninaga maũndũ mangĩ matakinyĩte na kũu. Rĩu gũtirĩ athuri acio he gĩtĩo kĩu. Atungatĩri makĩnyararĩka the same. Twatigirwo tũrĩ eri na endi na ndogũtarwo nĩ rika rĩao. Nĩkĩona mũndũ tũmenana na kĩgomo tũtirĩ mũtũiguithania. Kĩmũrũ gĩũka gatagatĩ mwĩrĩ aikara itha haha nake. Tũrĩ haribu itugĩ citũ. Ndamũthaitha. Arĩa gũtĩo nĩ matĩo. Agwĩkĩrĩrwo. Ĩtiguo. Atungatĩri ndamwĩra ũũ. Cokagai kũrora kũrĩa mũretwo. Nĩ inyuĩ mwĩna hinya wa gũtua mũndũ mũthuri na mũtumia. Na tatiga muone mũthuri ũrĩa mũrona harĩa. Ũrĩa wĩna nguo. Bishop Monio. Mũtumia ũyũ tũrĩte mĩaka 8 gũkũ thĩ. Mũthuri ũrĩa ũrona nĩ ũrĩa mũtua tĩri. Ta imagine tũrehagĩrwo we. Ũkarema family. Ũkarema ndagĩtarĩ. Ũkarema andũ a mocarĩ. Ũkareho haha. Wambagia andũ arĩ mũciĩ. Ũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ĩkarema. Waikara mocarĩ makona ndũikara. Magakũneana. Woka haha. Andũ othe makaria. Ateti nĩ maririe. Andũ a kũina nĩ maririe. Andũ a kĩni maririe. Atongoria nĩ maririe. Finally. Tũnengere kanitha. Kanitha warĩkia tũne mũtungatĩri. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndarĩkia hau kwaria thutha waku. To mũtungatĩri maĩkorigihia no irima-inĩ arathi. Na thaa nĩ ithirire. Kana mũranindi kĩhunjio kĩngĩ. Twakinya harĩa rĩu wĩra nĩ witũ wanyu ũthirire tene. Rĩrĩa tĩri ũrĩa nyitwo uge na rĩu. Tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩonete arĩ wega. Oya muoyo wa maitũ witũ. Na niĩ ndatua mwĩrĩ wake tĩri. Ta imagine ithuĩ thaka na ithuĩ tũgũtuaga tĩri. Na no tũgũtue tĩri even now. Chunga wega. Chunga sana. No ũhoro ũcio ũgatuĩka ũguo. Mheshimiwa, ũhoro ũcio ũgatuĩka atĩa? No ũgatuĩka tĩri na tĩri ũcoke na rũkũngũ rũcoke nginya thĩ ĩgathira. Hau tũgũtigaga ndũkauma. Ona korwo thũire atungatĩri nginya ha. Hige gatĩo kau. Na ũkarekaga tũrĩ indo ciaku kanini tu. Tara twaga gũgũthika we nĩtũgathika mũrataguo. Na nginya mathiko marĩa mathiaga mema national. Marĩa president yokaga. Maũndũ mothe mathira ona acokagia moko na thutha. Eterere mabatha na atungati. Nginya jeshi nĩkugaga hai ha igakira ki. Kadoke goya! Makirire. Ndio kama gwĩkĩrĩte andũ guoya biũ. Wakinya hĩndĩ itũ kila mũndũ. Nĩ masomo kũgambagia atĩ aim, ready, aim, fire. Pua. Hĩndĩ itũ cigatahio. That's how big we are. Na gũtũkuire no hũthũ. Ĩtĩkĩrai kĩrathimo gitũ. Ngai witũ kaga nĩ agatunya thĩ njĩri irathimo ciao. Matigie marĩtwa. Nĩkĩo mũrona tũgĩkwĩte kiuma mathiko.
tonda mundu roga mira mura thi no horeri moko makamatima no horeri ni atunyirwo kiu tohoera itu turie makuta mau nigetha togo toroi mugatwarwo nikashari marumie kirathimo kira gikiao nacio ciana ri citungate acio kairo muteithia kiboi na ari angi muthimurute nguo cia Sauro mutumia we mungathia mucio kangathia bio ta mutumia ngwari mungathia bio na ari wa kanitha kinya kahiga kiuria ithe baba mathitu kuna bara maikora mundu ahuraga bunda yahurwo ekaruga muno yahurwo egakoma yaguthwe kegaragari into mitungie kauma kana gakiuria ithe baba kai mami akorwa wa girodi kai bunda no ya girodi akiurio niki iragikota mami biro murore ate muraia wa kawaida agena limit ate handu hakinya muraia ndagitio bia riki akoni limit ya 500 kana ya milioni icio no tucange na WhatsApp tuone no akira milioni ya thirikari na ntoko ha William Ruto tone iguaga ndana cete matari iguaga tone iguaga manene igua muthuri ucio mwirei na moikara thina kene kuigua otherwise tutirenda bara na inyuĩ tena muno no kindu 2026 tutaanza kusukumana na nyinyi tutasubwana. It will be messy, it will be noisy, it will be naughty. Muno nyoto wa biro ya thibitari ni mutigathondekera bara nderero ikabaka ndamenyarire marima na kuhingwo ndorera biro ya thibitari tondu na ciana na aciari na ndina arata mena ciana na aciari na matikia 40 milioni turorerei hau. We will be happy and we appreciate you. Tohe andu athurutia yao oguo tone ate tima raigo ruga itone ito oya eyo kagwo gwita American salute Mexican ikorokia yoguo oguo mugaigwe good yo ne heshima ya tete ya cio aitu na kama tugateri no ndo ndukata ya Ngai tumuhuraniri hamwe na mwathani wa moko maku igoro pio mpe Bwana Yesu makofi haleluya. Good.